gukorwo ukigithia gwira gotamiritie ndari atiga gukihanda muhotani bitu wa ikereka riri eretwo Lydia Warigia na gwetwo Warigia gutina tumarigia actually niwe wambiriria Lydia Warigia niwe muhotani bitu wa girigano rimwe namba yake abiriri na 0716 ekarigia na 265 uyo ndio mchidi wetu wa kwanza basi muhotani bitu wa keri wa gatatu na wa kana ndi tugithie na mbere oro ikereka na wae ukoro no ukoro we muhotani tuke nigetha tukoro tuwekiarira ndereti rucini rwa umuthe kwina maundu maingi maragithie na mbere na twina munyaka ni tondu twina Justina wa mai thini wa studio rucini rwa umuthe ndakoro no ngiri deputy president korwo ajakoya eskiria tongithie twega muno makiria iri ngwitaga ukanjira uke wabici na ni ukinya hau ni tondu wa mwathani hari mwihoko ni hari njira na tuli na muheshimiwa wakoria kigumo mheshimiwa Munyoro na ari thiini wa kamiti-ini ya bata muno makiria guko bururi-ini na iria gukorwo igithutwara nginya thiini wa mbeca-ini ni tondu muthe ni turaigwa ciringi ni thiete ona thiru twambia guturiri na ndora akondo na ndora nduri hana wambiririe guthie kirathi tafadhali soso ha ketombe karibuni sana Justina yakitha ngo negererie mwaro nigetha ukigeithie mwiroreri na tukimenye kana we ni umwe wale maramumureirwo nyumba mama ina thegi bora maina ndageithia mwiroreri na ngeithagio the na majority na 37 kuria twina minority na juye demokenu muno ni undu wa kundehera MP wa gwitu mucii ndrenda mothe ni convince thame guku kuramomorano gicoke gicagi tondu riu anga ti kwega no ni agukinjira uria mikakatire ihoi ona dakiuma Nairobi ndigakionde ta ndarituhirwo gicagi thegio ni tugo tukianira nake tondu na kuria kwa nyuma guku ndathi fara guku maundu ti mega uguo mega muno mheshimiwa karibu sana asante sana Maina horo akigumo gutire uru nyambe ngeithie mwiroreri wakwa kuma kuria kigumo na haria hothe maratwirorera bururi uyu witu na njuge tigai kwenderia andu guoya haria turi tiho turari na maundu maria meho riu maroneka tari kwambia marambia guthondeka uchumi witu na tondu no agweta ciringi ngwire ira twatinda na governor wa Central Bank ai turari na KRA tukigeria kumenya haria turi na turakirwo ria turerirwa ni njio na ni ugeiguite mohoro no kona ngathiti no kuriagira na njire Justina atige kumaka kigumo na ngienda gutingithuka no tige kwira andu ati marihuthiraga ndora guku tutigakinya ha kuhuthira ndora ni mai ira ni gutwacu uguo na tukuingira thini wa direct ya mbeca na njira ndaya na nigetha tumenye twi mwena uriku no tutanakinya hau ri ini haiti kana ni na haha tukwamba kurora tondu anga tukung'ethanira na mitu ini ati ino menya maundu mangi ni ta maria meragwo ni drama ati borithi citu cikung'ethanira na metagwo aici a mahiu ona ti aya haiti mathaa makiria ma matandatu ciana ikomete irathi-ini burati-thi ni kumaka na nicio iraikarira kigeranio atiriri niki kirathie na mbere ona ko ti gwitu ri no bururi witu wa Kenya mweci na turaigwa ni turatuma andu kuria mwena wa Haiti mathie makahurane na itoi ruri kai maundu kai taire nguo guku gwitu uhoro wa banditry Maina ni muritu muno tondu tari wana ku marari Baringo North mujumbe wa kwetagwo makilap na tukoragwo na committee ya finance na ungigeria gwiciria uhoro wa banditry ndi woyaga to uhoro wa mugiki uria andu mukoragwo mwi hamwe na ni muingiranite muno na nikio kunina na force ya thigari ikoragwo iri undu muritu muno tondu kwi maundu mamwe matagiriire gukorwo I think matari makinya gitumi kiria gitumaga mature maiyanite ng'ombe na twiragwo ni culture matuiri uguo kuma tene wa tene na tene na kuiya ng'ombe mationa gatari kuiya ni gutaha na waciangi magoka magataha uguo kaundu kau gaturaga ku o riria gwathii gwatuika ni mahotwo ni thigari ningi gwaikaikara gugacoka tariu ni kurahorerete muno riu ndingihota kuga uria tungiciria ati no turwe na uhoro wa banditry ta uria mungirwa na mikore eno ingi ni undu muritu
haiti tutire turakinya hau tondu already magoti ndio ni makirugametie rugendo ru na ria turikinya hau magigathie haiti umenye no magoka uhoro ucio no goka bunge na tucire na tuge kana mathie kana matithie uguo ithuĩ ũtarĩ ũratukora tũtingĩambia kwaria bunge no rĩ igũrũ tũrona kata tũrahatĩrĩrio rĩ nginya gũkũ gwitũ mũciĩ ndũĩ mũndũ athia okay Justina no tũthiĩ tũkahoria mwaki kwene gwitũ gũgĩakana tondũ no nĩkũ kũrakana maina thaa ici mathaa matandatũ nĩ Jesu gũkorwo mairigĩirwo nĩ itoi ici tũciĩta itoi na gwĩciria mũciĩ andũ acio makwenda macenjerio rĩtwa ni tondu andu magututhukia miciga githemba kiu mathaa makiri matandatũ ti andu magirwo kuonio magego no tariki urona tariki ko tugithie na mbere na nginya security officers aitu ni miena eri etari mihuthu kuhurana na andu aya kana ni finance ya mako mari very strong maybe magage finance ito ici niĩ woni wakwa nyona ata financials nĩ ikĩrĩ impact mũno na rĩu andũ onakorwo nĩ culture ĩgakorwo ningĩ kwĩna business ririkana motivation ĩkoragwo nĩ kĩrĩa ũrona out of it na ningĩ ngarigwo ona gĩthomo gĩkĩ I mean ona ithuĩ twĩ na culture ingĩ na nĩ twacieheririe koguo ona gĩthomo nĩ gĩkwendwo gĩkĩrwo kipaumbele andũ aya magerie gũcenjia culture icio ciao no ningĩ mwana nĩ arakĩrwo nĩ arathoma maina no ũkaigua mũndũ akiuga ndĩrathoma gĩake na gũtikĩrĩ wĩra ndĩrathoma nĩkĩ na ndikahota kwĩrũgamĩrĩra ndĩrathoma nĩkĩ no na gũtirĩ difference between niĩ muthomu no ri utari muthomu na ninge gukinyete handu gatuika mundu muthomu ri ena utari muthomu ena bia gukira ria muthomu koguo ni to look ona education system itu why are we educating people nigetha merugamirire nigetha maume culture icio njuru but financials nikwenda one day bururi ni ukwenda okontenda gucenjia tuka naming and shaming gukamenya woni oyo specific tikuga ati other forces I mean they are not ghosts reketo deal na mundu ucio specific tondu wa deal na mundu ucio horo ni uguthira Thank you. Ndio nigufatana ro muno makiria ni tondu watu ana tu turagithoma. Leke tukahale ciringi muheshimiwa ni tondu woiga tutigukihũthĩra dola. Tutingĩhũthĩra. Na Committee of Finance riu gwĩcie no coin report nginyanĩru ya nĩ atia niki kirathie na mbere na tũgũiga ni muragitite munene wa kũrĩa Central Bank na ati ciringi nĩ ciringi rethera njĩra thaa ici ĩgũthĩte 150 na wĩkũ ngundu ĩrendio ĩrorete 160. Nĩ turamwĩtĩte tondu undu wa mbere ni turenda kwamba kumenya haria rugameire ni undu wa ciringi uguo thiete okara twirire toria matoire World Bank toire twiraga IMF ati ciringi itu ikoretwo overvalued by about 20%. No he kiuria tutana shira wega tondu ni ndiramuririe ta riu agiko ni overvalued irirugamira ha nigetha andu makimenye no tutire turamenya haria kurugamira no kuringana na thina uria ukoretwo thi ngima na wambiririo riria US mambiririe kuongerera interest rates ciao after covid na kinya riria mariambia kweheria dola iria na ni mambitie riu tondu dola kugeria gu suppress inflation ndigwiciria ciringi itu ni guko very very stable. But uragwa ni guthuka makiria ti guthuka ni ati tutire ni uramenya uria tariu tutoire tugagera tuira 120 gwa kahinda karaihu muno ndiri iragia kindu gitagwo balance ati riu haha niho irathakira for the next but tukirora indicators ciothe tutirona tengethie uguo muroiga ati gakinya 160 tondu tariu mweri wa 8 turari na dola nyingi gukira iria cira andu marendaga cia kugura indo na tungithie tukoretwo twina deficit ati dola iria andu marenda kugira indo nja nini gukira iria cia circulation no kuma mweri wa 8 ndronire dola citu ni ciambitie gukorwo riu ungienda dola irio kwenda ni uguciona which means ciringi no ego stabilize na ya stabilize niguo turihota kumenya riu irathakira hi 140 irathakira ki nigetha riu tukorwo tukimenya nawe ukibanga ukigura indo ciaku haria ndo ciringi ikinyite na kama uthugeti mundu muru reke tumuhe kahinda tondu akoretwo kuma mweri wa 7 kuma hindio aingirire ni tarwe maundu mathukite makiria ndikio ashati ucio ti undu wake ni undu wari mubango yani wakoretwo githie na mbere ciringi ti hingo yambia guikuruka na ndiambirie guikuruka in fact ona tukimwita vetting ria twamwika vetting no twamuragia uhoro wake na ciringi na ni ndirikanaga gitura ni eciragia kinya kurehe bond ya dollars tondu undu uria gikumakia
kwĩ ndora nyingĩ mũno andũ maigĩte gũkũ fixed accounts na tondũ mbeca nĩ cia mũndũ ndũngĩmwĩra ndaga acirute but ĩyo nĩ acokire agĩthiĩ akĩonanga ndĩngĩruta wĩra tondũ rĩu ũngĩambia kwendia indo na ndora rĩu nĩ wathiĩ harĩ gacĩra karĩa ũkwendaga rĩu twambie gũtrade gũkũ na ndora na ithuĩ tũtikĩrĩ Zimbabwe kana kũrĩa kũngĩ gũkoretwo magĩthiĩ tũtirĩ tũrakinya Jesina urona tuthiĩte atĩa na urona nĩ hatũrĩ ũhoro wĩgiĩ nginya ciringi ĩno tũraria ũhoro wayo gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka mũno niĩ ndĩrenda thirikari ĩno ĩkuo ĩtige gũtinda ĩgĩtwĩra ũrĩa gũthiĩte kũrĩa nja na ndigaone kĩ tũkoragwo tũgĩtĩkĩra gũkorwo andũ arĩa angĩ ta US because if we were creative kana innovative kana nĩ tũrarora future and interest nĩ tũngĩratiga gũkorwo tũrĩ net importer tũngĩra focus on manufacturing no tũra import nginya yellow maize iria ciĩrirwo nĩ cia animal feed why are we doing so koguo niĩ ndĩrenda thirikari ĩno focus na ũrĩa ona ithuĩ tũgũkorwo na excess ya export tũtige gũtinda tũkĩgũra indo nyingĩ onakorwo kwĩ icio balance of trade rĩ na hey no mwaka tũgũre indo ingĩ rĩ no tũtigakorwo atĩ net import nĩyo igũrũ nĩ tũrabatara go spend more reke mbeca ciũke gũkũ tũhote gwĩka atĩa tũtige kuona atĩ mbeca nyingĩ irathiĩ kũgũra indo cia na kũnja na indo ici igĩũka ni finished products finished products gũtikorwo na value addition koguo gũtirĩ na employment creation gũtirĩ atĩ thirikari ĩrĩga atĩ nĩ njoire haha income tax nĩ njoire corporate tax nĩ tũrabatara tũcoke harĩ manufacturing koguo niĩ challenge thirikari nĩ ĩke ũndũ wĩtagwo hedging ona maũndũ maya ma global supply chain disruption nĩ makoragwo kuo but how is government ĩrahenjia atĩa kana protect Kenya no nĩ ndaigĩte hĩndĩ ĩmwe atĩ nĩ tũrabatara ona kwa andũ nĩ maugire anga bangi no ndaugĩte as long as twĩna kĩndũ gĩtagwo industrial hemp na ngĩtwara msada bunge no nĩ ndaigire petitions committee anga nĩ yahunjirwo yarĩ ya industrial hemp ĩkorwo raw material ya gwĩka atĩa nĩ raw material tondũ it is fast growing it is environmentally friendly na ĩgrowaga kũndũ ona resilient remember 84% of Kenya there is not arable nĩ arid ĩyo nĩ ĩngĩagrowĩte koguo nĩ tũhingũre hakiri tũtige gũkorwo atĩ mheshimiwa akĩenda CDF nĩ arenda yongererwo we nĩ consumer from a perspective when a consumer of CDF nĩ tuone idea yake ya economic policy atĩ nĩ ararora from a producer's perspective atĩ ona ngĩenda kuongererwo CDF na ithuĩ tũrehete mswada thirikari ĩra collect taxes mbeca nyingĩ mũno koguo na makĩheo CDF rĩ it is justifiable but harĩa tũrĩ many of Kenyans nĩ consumers CDF wagake but how are we helping thirikari gũkorwo ĩna mbeca ciao gũkorwo nĩ produce more kana collect more in terms of revenue mwecimu hena possibility ati ciringi kĩethera njĩra tondũ orori mũthenya ũngĩ tũrarĩ no ndathaga no 120 kuri na possibility ati nĩ tũriuma 150 tuikũrũke thĩ kana ona igĩ stabilize tũrauria horo wĩgiĩ maybe 150 160 no nyambe correct Justin ũndũ ũmwe globally gũtirĩ currency ĩkoragwo ĩikarĩtie na kĩrĩa gĩtũmaga muone US is so influential thĩ ng'ima nĩ ũndũ wa dollar tondũ mabũrũri mothe in fact maingĩ tuhũthĩraga ndora nikĩo onaga tũgĩthiĩ kũgũra indo Uganda wambaga kũmenya ndora nĩ mbeca cigana nĩgetha ũmenye ũrĩa ũkũrĩha so rĩrĩa US mambĩrĩria gũthaka na ndora yao andũ mambia kuona kwĩna value kũrĩa andũ meheragia ndora gũkũ magacokia US na nĩguo mekire tondũ nĩkanaga federal rate early last year 0 point something na mathiĩte makĩmĩongagĩrĩra every month mĩeri 11 mathiĩte makĩmĩongagĩrĩra so ĩyo nĩyo ĩtũmĩte gũkorwo na instability nene ũguo no ngĩrora currencies iria ciothe ciĩ thĩ ng'ima in fact you find nyingĩ nĩ gũtaitete iria ingĩ itirĩ iratuĩka stable tondũ gũtiramenyeka wega harĩa marĩrũgamĩra no tondũ nĩmambĩrĩirie kũmop up kũrĩa kwao nĩ tũramenya no gũkwagĩra ndĩrenda gũkũhe mwĩhoko wa kuga atĩ rĩrũgamĩra 150 tondũ rĩu nĩ speculation kana 160 turenda angĩkorwo ũguo igana nĩ 10 to 20% already nĩ tũkinyĩte 20% yakorwo nĩyo ĩrakĩrĩ overvalued no niĩ ndĩramenya hena issue ya inflation ya US tũtarĩ tũra consider na harĩa rĩrũgamĩra nĩyo ĩrĩ determine eventually harĩa tũrĩkorwo njoke njuge ithuĩ tũkoretwo tũkĩfocus ũngĩrora Kenya kwanza the manifesto ya production subsidizing production niho fertilizer ingĩrĩire tondũ wekĩra mũndũ harĩa production nĩ ũkuona maumĩrĩra na nĩkĩo tũroiga rĩu nĩ tũgethete mbembe niĩ ndikwenda kwaria ũhoro wa hemp tondũ rĩu
iyo ni ya Justina na kiama giake na hemp na gikuyu ni bangi tondu niyo ithondekaga ni githi kwiyumaga kwi maundu maingi muno tungika but currently ungirora focus ya thirikari itu ikoretwo ri subsidize production. Number 2 riria tariu nyumba ici muonaga igiakwo ungigeria kuona effect ya nyumba gwakwo tondu indo icio ciothe kuma mirango micumari thimiti ki ciothe irauma bururi uyu already onayo ni ira expand. Ungithie wone wira uyu turaruta wa internet guku turekira fiber icagi-ini tariu kuri andu mambiriirie guthukuma me gicagi tondu uraruta wira online to nginya uko uraruta wira ucio guku uraruta wira ucio kunene. Uhoro wa gutuika net importers to ithwe iki ni mabũrũri maingĩ mũno. In fact bũrũri ũrĩa rĩu ũkoragwo wĩna excess ni ta Botswana tondu mendagia diamond. Ithuĩ tũtirĩ mineral. So we have to be net importers for the time being. Tugĩkwa hau mheshimiwa na nĩgetha tũthiĩ Justina. Ona tukĩaragia ũhoro wĩgiĩ production na kuga thirikari manifesto ya Kenya Kwanza ni ũhoro wĩgiĩ production. Kuroneka production njĩra ĩrĩa mũrora ũhoro wayo no to ũhoro wĩgiĩ irio peke yake kana mbembe no gutiri undu ungi tondu thaici the twari horo ye manifesto actually kira thikari thaici ngengerana no fertilizer ya raithi no taru gatheti iraragia horo wigie uria kambuni nyingi thaici irauma guku igathie mabũrũri maria mangi na investors all the actually Uganda na Tanzania ni maratuhituka na kuratuka by 2026 ithuĩ tũgũkorwo tũhĩtũkĩtwo nginya nĩ haha Uganda na Tanzania igũrũ rĩgiĩ andũ arĩa mangĩũka kũ-invest gũkũ bũrũri. Niĩ maina ndingĩtĩkania noguo. Wa mbere reke ngwĩre gũthamia kambuni gũthamia the cost. Ira ũngĩririkana tũretĩte Central Bank na KRA because nĩtũrendaga kũmenya ũrĩa tũthiĩte tuonete mweri December nĩ tũgũkorwo tũkĩ-review effect ya finance bill ino twathondekire nigetha turore figures tuge gĩkĩ kirehete gĩkĩ ino ithiĩte o nigetha tumenye tũgĩthii gũthondeka finance bill ĩngĩ ya 24-25 harĩa tũgũkinya. Tukoretwo na finance bill ino ĩrokire 3 months nĩ mĩeri 3 rĩu kanena. Ndigwĩciria no hote kuga wega atĩ rĩu niĩ nĩngũthamia kambuni tondu igoti rĩna nĩrĩongereirwo. Ũngĩkorwo nĩ ũrathama nĩ kuga we ũkoretwo wĩna mũbango wa gũthama. Na no nyende kũmenya mũno nĩ kambuni irĩkũ icio. Tũtige kuga nĩ kambuni irathama specifically twĩrwo ũyũ ararutaga wĩra gũkũ nĩ arathire. Ũyũ nake ararĩ gũkũ nĩ arathire Uganda. Tondu rĩu yo general talk ya kuga kambuni nĩ irathama nĩ njega no gũtirĩ mũndũ ũrauga nĩ kambuni ĩno kana ĩrĩa. Ũndũ ũcio ũngĩ ungirora tariu revenue iria turaroraga na KRA of course ni turona kundu kumwe gutarathie wega no gwi kundu kungi kurathie wega so tukirora maundu mau mothe December ikinya niguo tukahota kuga haha ni tugucenjia ka tutigucenjia. Even with all those taxes mheshimiwa KRA iri they have to commit the target. Okay murari now have they no turamerithia atiriri undu wa mbere collection ya revenue ya diesel withi. Of course nito economics he handu curve ya kuga ni igoti ikinyaga ikambia guikuruka na nitwakinyete hau na kindu gitagwo excise tax na no ithuĩ twamerire rĩu mwoka ma present ukimera murongerera igoti collection igaikuruka o muongerera igoti collection igaikuruka ni gukinya hau mukinyete curve yo ni supply and demand andu arĩa mo economics no mamenyetagwo laffer curve. Rĩu hari mungikorwo niho tukinyete ri mundu amenyaga ni ndakinya hau reke njoe makinya mangi nigetha ngerie kwambatia. Iyo ni imwe. Ya keri tugakora ati mbeca iria KRA metĩtie cia operations matihetwo metĩtie bilioni I think 64 na I'm not very sure ni 60 mahetwo 27. Ũguo wamera mathie makoe igoti no ndurama facilitate. Ũguo magatwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũrakegeria no tarĩu kũgĩkorwo tũtirĩ na ngari maguta cia gũthiĩ na gũkũ kũnene rĩ no wamenya rĩu maũndũ mao makarũgama. Ũguo factors iria itũmĩte igoti rĩkorwo rĩtekuonwo wega nĩ nyingĩ na tũtingiuga nĩ ĩmwe. Ũguo tũraigire tukiuma hau nĩ tũronire he number 1 thirikari yambe mahe mbeca iria metĩtie nigetha operations ciao cithiĩ na mbere. Mangĩheo igoti rĩu rĩ mbeca icio rĩ kuota ĩno ĩngĩ tũrore makinyĩtie ha gũ collect igoti tondu twarora tarĩu gwĩ kĩndũ gĩtagwo withholding tax
withholding tax matiroya nike tondu andu aria mathiite makaruta mawira ma thirikari na kinya cia county matirihitwo mwaga kurihwo mbeca iria mungirarihire withholding tax gutiri mbeca iria mungirarihire income tax gutiri no anyita so mbeca iria mungirarihire kinya ma VAT na andu gutiri riu kona thirikari nayo iri ona itemi ria gutema nigetha mbeca icokerere KRA. Justina uhoro bigie tukabiria muheshimiwa uhoro igie kuratuka investors by 2026 kundu kuria marona kwega guthie kuiga biashara kwina nginya aria mararora biashara kuria mangiiga kuratuika nginya mabũrũri maturiganitie nima ona tukiuga methutha witu kunene muno by 2026 magukorwo mari mbere yitu. Na nora mheshimiwa arega te mundu urenda guthie ne wathie how are they mitigating andu a guthie remember thirikari ino ri the role yake ni collect revenue na yagikorwo ikimaximize ndinaiga mundu urenda no guthie no athie ndoiga mundu urenda guthie ni arabangite kogo ni athie in short ndoga atiriri mheshimiwa una attitude ino ya thirikari kuona ati no ndomerirwe mambo ni matatu na ngiga atiri kwena uria criminal for sure ni to niwe criminal no mundu uria wanaikara na siasa cia Africa na timo Africa no ikarege he kare o Idi Amin uroka ndoreke jehere kogo ukimenya we investor uraga maundu ta political environment economic policy environmental social uniona ni juga ona ithu ya Kenya ri employer akenda gutwandika ri kwiragwo tuiyaga ginya thuiti ginya mugate ginya nona ginya nyama koguo ni ithu socially ri ni tucenjie ndigatho na attractiveness ya mundu akenda ku invest na ni ndiugaga ati no muhaka ati muthungu invest kana mundu akuria nja ndiraugire na andu a mitumba magikara angikorwo ni mara afford mutumba wa 24 billion ko import ri magikara thi na thirikari ma support maigire manufacturing tukorwo na brand Kenya nguo cia brand Kenya koguo ngaga tukirora ona economic policy andu aya angi marero ni attractive niki taxes on fuel tokorwo ithi energy marahuthira ino itari fossil fuel o utogirora maybe ona misara salaries inflation so in short thirikari ri tutiraiga ati just because maundu ni marekeka kuria nja kana ni turafecto me different ati anya mwishiririe no mere uri no ni turakihurwo kana dollar kana US but what are you doing about it we need to see the impact of uria magwika about it koguo ri ona thirikari ni ririkane probably ni marore towards maximizing economies of scale. Tari uri adu mara kuratuika ati fuel consumption ni thiete thi by 5%. Kwa una thirikari expect ni go collect more in terms of fuel issue ori. Dira collect more because adore ni maratiga gari moshi marathi na matatu. No to red atirire mundu oria wothe ete aigate ni ndatwarithia gari yakwa. Au niho thirikari ira collect more taxes. So in short ni marore economies of scale matige gutinda makitwira ati ni guthire thirikari iraheke ari besha. Ndiraheke ari besha niki. Tondu no matia collecteiro koguo na budget eno yake yariri matirahota ninge KRA ivato ni ina issue maraiga tutiri na bia ona ni mageria go control besha na jugaga maina Kenya gutire na problem ya revenue collection from where I sit is an issue of priority tarora ona keka video karathi round president agethie Kericho makari maria marari on the road maige mono riri kana garisha itiranywa thakame I mean they are consuming fuel adu aya mathiete Kericho mathiete 1 week before of course the maraikara hotels the maraika that is a cost on government kogo na mo Kenya karigo thirikari irathie na mbere na maisha London mo Kenya rero eterere so kwina disconnect from the ordinary Kenyan perspective to adore me thirikari una makero atiri mwe ohe ona inywe tutie kuona ati ni mura spend so much mugitwiraga gutire na besha mheshimiwa tukiroro horugie cost of production todo tuiga thirikari wira focus muno na production na nikio thirikari Kenya kwanza heana gafataraitha ya raithi nigetha andu ma produce more no ru goko horo bigie maundu megie iganda ukona tutirarora muno horo bigie production tondu horo igita energy kana horo bigie mahinya mara tuhuthagira mena goro muno makiria thitima cina goro muno makiria twathio na andu aya makoro makihuthira nginya diesel icio kana maguta ugakora thogora naguo ni munene muno makiria na tukarora nginya magoti maitu me iguru muno katurarora mwena umwe na mwena uri ugitukuhana ta turaunira ritho maina gwi kindu kirathondeketwo ni Ministry ya Treasury kiretwo Kenya Tax Policy iria iri guidaga uria magoti maratwarithio na gutire gwakwo nayo ni hingo irathondekwo ni ukite committee itu na tureka public participation na ni njui nonire the kiumia kiria kirathire na kiria kingi
nä ya kå geria kuonania ta rä u muongerera igoti rä na rä agä guikara thikå cigana må tarivä te igoti rä u nayo ä rathiä he kä ndå gä tagwo stability atä må ndå agä å ka kå invest nä aramenya ingä kora VAT nä 16% ndikerwo next year nä ongererwo 18 nä athaia nä yagå ithio kana incentive ndä raheagwo nayo yarä kä a gå tuä ka watho ä yo na nä yo ä rä tå ngaidaga tondå na tå gä thondeka finance bill tå rä thiaga tå karora watho å renda gå ka nä å ratwarana na tax policy uguo nä kä ndå kä a bata må no kä ndå gä tagwo thitima gũkũ kĩrĩa gĩtũmaga ĩkorwo na goro na nĩ mũĩ nĩ kambuni iria ciaheirwo makandarathi ma gũ supply thitima whether nĩ irarĩo nĩ thitima nĩ irahũthĩrwo nĩ KPLC kana ndĩrahũthĩrwo no nginya ĩrĩhwo na mekĩrire mathogora ma igũrũ mũno na nĩ ũndũ contract ĩyo is so tight atĩ mũngĩreka contract icio mbeca icio no mũkũrĩha na mapenalty manene mũno na nĩkĩo muonaga thirikari yohetwo moko tondũ andũ arĩa mathondekire makambuni mau na magĩthondeka ma contract mau marĩ andũ anene na no kĩo thogora wa power ũkoretwo igũrũ ũndũ ũngĩ ngwenda gũkwĩra Maina ũngĩrora gũkũ nĩ tugaga magoti me igũrũ no tarĩ ithuĩ VAT itũ 16% wathiĩ kũrĩa Uganda na kũrĩa kũngĩ nĩ 18%. Ũguo tũroraga mwena ũmwe kĩrĩa tũroiga ithuĩ na tũrerire tũkoretwo tũkĩra treasury nĩ atĩ akorwo nĩ mũrahe andũ incentives mũmahe incentives igũtũma moke marute wĩra marehe makambuni nĩgetha gũkorwo mena kĩndũ gĩtagwo ta guarantee ya income. Ũngĩrora policy ya manufacturing nĩkĩo tũkoretwo tũgĩthiĩ kũndũ county ciothe president arenda gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo special economic zones na economic zones nĩ ta EPZs atĩ kambuni no cihote kũruta wĩra ciĩ shielded kwĩ magoti maya maingĩ na mũkoya indo cianyu mũgatwara na nja mũgathiĩ mũkendia na mũkarehe revenue no tondũ ũndũ ũcio ndũngĩhanĩka na mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ policy iria irathondekwo thaa ici tũgambĩrĩria kũigua effect yacio in future na nĩkĩo ngĩcokeria Justina ndũngiuga ithuĩ tũrafocus ndũngĩhota gũcenjia economy na mũthenya ũmwe in terms of atĩ rĩu nĩ ũrenda gũtuĩka manufacturing hub you do it immediately you make deliberate policies wathondeka policies rĩ we ona ũngĩkehera hau rĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ũgoka rĩ abuate njĩra ĩyo rĩ nĩ tũkona maumĩrĩra contract ici cia thitima ciathira ndĩna ma drop ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ ya bei ya thitima ĩgakorwo ĩnene mũno ĩtũrori mĩaka igana ĩgũka mweci wa tondũ imwe nĩ cia 25 iria ingĩ nĩ I think 30 so you know uko tũrori ũhoro even more than 5 years from now yeah but mĩaka mĩtano ti mĩingĩ no nĩ ũkona ũtiganu rĩu tũngĩkorwo twĩna tax policy ĩrahota kuĩra andũ magoti ma Kenya mathiaga ũũ atĩ mationgagĩrĩrwo ndũngĩũka ũmũthĩ uge nĩ tũrongereire ĩhĩ tũrathiĩ tũrona ningĩ nĩ tũragũithirie kana nĩ tũragũithĩtie ningĩ ũkĩrĩkia ta rĩu tweraga treasury he andũ mokaga kũ invest na gwaka kĩganda nĩ gĩkĩninaga makĩria ya mwaka ũguo gĩũka ũkĩrwo ta rĩu tũrarĩha igoti rĩna 15 or 10% uyo gĩũka wĩkĩte mathabu maku na 10% mũgĩkinya mwaka ũyũ ũngĩ ũkongererwo ũgatuĩka 15 no igwe na ndũrĩ ũrambĩrĩria production so there should be a stability nĩkĩo tuigaga minimum ĩkorwo ĩ mĩaka ĩtatũ atĩ mwĩkĩra igoti rĩrĩ mũndũ nĩ ekũhota kwĩbanga within 3 years akamenya no rĩcenjie no rĩambate kana rĩikũrũke but there should be some guarantee mĩaka ĩtatũ ithuĩ tũkũruta wĩra at the same. Thank you. Tũrathiĩ na mbere na gũgĩcira igũrũ rĩgiĩ maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri ũyũ kana economy ya bũrũri ũyũ na ũrĩa maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere na mheshimiwa kama Munyoro kuma kũrĩa mwena wa Kĩgumo arĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya finance na koguo haha ũguo rĩu kĩũrio gĩothe gĩkorwo wĩnakĩo kĩgegemainie maũndũ megiĩ mbeca mũrie na nĩ egũkorwo agĩtũcokeria na tũrĩ ho na Justina wa Maĩ reke ngũririkanie ndĩ na mbeca ciringi ngiri igana rĩmwe na iria ngũkorwo gĩkũnengereria tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria thimũ-inĩ yaku mpesa paybill number nĩ 155,571 155,571 account nĩ mwandĩke kiugo Kameme ciringi 299 na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi ngiri igana rĩmwe paybill number 155,571 account nĩ mwandĩke kiugo Kameme 299 tu nĩgetha ũkorwo wĩna kanya kega agũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi ngiri igana rĩmwe tũkĩinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ kana ikereka rĩa thaa ĩmwe nginya thaa igĩrĩ tũgĩcokereria tũrathiĩ na mbere Justina tũkĩrora ũrĩa nginya ũhoro wĩgiĩ tax policy ĩkoretwo ĩhana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ
na mheshimiwa agitoginya uria detwene wagirwo kurwo Kenya faru kana kimuriko o matirona me consider it so far ngurigano le mundu maikarite right now ni tondu wa nginya magoti maria maingi marutite na maria marahutia employer ona mageria guteta ringi ukoneka no mainyiririkire twari nginya horo bigie cost of production tugithie horo bigie thitima ina goro muno makiria ni tondu ugutigwo maundu marari mwakomwe muthiru turiari horo bigie kiria maguta otogo tware mheshimiwa oko ni mundu wa mwandike wena 1.5% ya mushara wake cithi nyumba-ini na tukona ona kiuga uguo currently uria maundu maikarite tutira consider ucio turoiga airo guthaitirwo na njuge ati thirikari ino ni woni wakwa I think ona ORPP akiregister political parties ni akwenda akoragia kiama what is your ideology. Are you a welfare state? Kana mwe capitalist? Odorere. Aya riu makorago me everywhere. Housing eno maratinia. Oria we na payslip. Remember there are 3.1 million adorare makona na payslip. No kwiragwo 15.3 million neo matari hari payslip. They are not formal. No mena ability ya kuriha. Thirikari eno ndere rawa iden tax base. Kogo modoria oria koragwo is structured no yora overtaxo. Na Kenya ni maroriri heva tore ko thirikari ekoroni iraka manyumba. Matieke atiriri mareke economy modu efange. Mathie marie na fegi for example mere fegi inywere policy yanyu ni ati portfolio yanyu okone 10% ni mortgage for example. Nona igakorwa atiri na inyu motiraheana na interest rate iguru. Nigetha modu encourage gwika atia kugia kanyumba yake. But the role of government is not to build houses. Role of government ne ethondeke environment ega collect taxes ethondeke na regulations na policies. No ayari ni from where I sit nyona ata maundu maria thirikari eno ekaga is vendor driven mundu akarora ni ciakwa ni cigana at the expense of the ordinary Kenyan. Riu health care nitorerwo kwena ici for bills atikiri thina na president ageria gutuonia how it is going to help Kenyans. No yo bado the 3.1 million akuete morigo wa 55 million including twana turia turashiaro because torero 2.75 yake niere niye ngekorodi na magana matatu niye gaitare ari agakirwara kana ngue kana rira niguo andu ito makandihira koguo ona ni magire gwika kindu kitagwo public participation health eno dagitari irati ndege complain na ciaugire ithwe tukirora presidential candidate tuonire William Ruto newe rele woria turauga tukiuga tuhe health service commission tukiuga ni ukucoka kwandika dagitari 12,000 na ne magriete na ga sign memorandum riu maraiga ni kwarehaga CHVs aciori maraiga okay ni moka ni maguthima pressure yaku no athie thibitari ri no we hau gutire dagitari ucio. So in short thirikari ino ni menye ni hote ku reconciliate maundu maya mothe igerie mundu ona omerewe na ma involve na key stakeholders moteti na njugaga gutire de governor akandika dagitari because ogira Murang'a kana Machakos kana kuria kungi dagitari nyingi ikoragwo iri ikamba no gira borithi kana teaching hari arara kwa primary kwena mwakira mwarimu tari mugikuyu tondu na TSC ri negeragia ku balance no ri uri ugethie Garissa ona mutumia areko CS ni student dareko ni professional goko Nairobi kwena gynecologist aigi andu atumia ni maraheo quality of service kogo na beshe cigethie ri one thirikari ni widen tax base ona ithu tukoja because remember NHIF maraigire rari njuru na no njugera discriminative tondu ndakiriha matano ri na moyo wa thirikari ari 1700 ena better services ni ngothie jero ona dawari we worire issue consultation kogo na thirikari ne make us to understand daruta matatu maya what am I entitled to negetha andu matige kuona ati riu ri thirikari no miario no stories ya jaba but odoge ni torona cost of production wega na nyenda thirikari eno ekoro kirete iratu cia ordinary Kenyan farmer wa iria dairy farmer mundu rena tugombe twire tutatu tondu why do we go into this business to make money mudo na ararora irio ina goro ririkana Kenya ni semia 84% of it kogo tutire na mairio maria maingi ma Uganda makuhe nacio irio cia Uganda ri they don't even need supplements au makorago irio ciao ni sawa ko ni arable farm ni arable kogo ona irio iria iraheo ng'ombe ndo abatara ma supplements mau ugo katerere cost of production ati irio ina goro supplements ina goro AI ina goro farmer no ariongerera iria na ikinya kwa consumer iria ririo na goro uhoro hotametie ginya ikarehe stunted growth tondu na ciana guku ciara ni inyu iria tutihota kwa afford tax ona yogurt-ini isi flavored milk surely ri icio na basi batikehere tax icio nigetha ona tumia ri bakaguragira kanaga flavored milk ona tugethie na mbere gukikura okoro ni uguo for once ona irio okoro is nothing much let us even afford food tukaigaga bora tumishiba kogo ni gwenda kwira mwishimia ati ona gitwira
hau maundu mothe ona ni akuwetete ati gicagi andu ni mareka internet kundu gwetagwo Gatumbi na Gacoco riu na nyumba iravunjwo andu mendie thaburia Mheshimiwa riu andu marona biashara ire iguru ni scrap metal koguo na gathaburia gaku riu na ndirona madirisha mari kuragwo riu ithikendio scrap where are they doing that na gutire gwakorwo uguo because andu ni marona riri scrap ino ri ni easy work thie njie gathaburia haria thimirwo negiro kiria ndiranio koguo ona bado impact ya maundu mau mothe muratwira ndiri rafilo on the ground na that is why mbwesho raiga ati tweterere but president agioka gitini ogire atiriri the way he was speaking tuonaga niwe uwe gukira uri urariho tuonaga we niwe mugi nigaga nikieka Biblia chini so in short ni atumite tukorwo twi discouraged tondu angikorwo ni agikarire giti gikiri na ni atwirite uria gugathiiri niki giki kiramugiria athie na mbere gokorwo ta president over promise maybe na dio uri no atirire Maina Justin aikarite handu hega muno ha kuhura thirikari na gutire kindu kira ithita kiu na araria na miena iri number 1 housing ndinambiririo ni president Ruto yambiririo ni president Uhuru Kenyatta nekiambiririo horo wa housing ni tondu ni gwekitwo research ithuĩ twĩna that history na gukoneka kinya ta South Africa omenye andu maheagwo nyumba free andu aria matehotete na nikiona gutire slums idea no ya nyumba no igateithia no ikoneka thutha mutheri number 2 Justin aroiga irio ciena goro cia mahiũ Justin agacoka agatura ni turehia ni kuga mbembe ciuke iria cia yellow ciuke ithondeke irio tondu mbembe icio irarehwo cithondeke irio cia mahiũ nigetha manufacturers a irio cia mahiũ matige kuhuthira mbembe iria andu mararia nigetha cost ya kirethi ya production ya irio cigie raithi again widen the tax nets ungiririkana ni gukoretwo na andu marathiuruka guku na uniform andu acio ni aria moirwo KRA magithie magitrainwo na gitumi kiria kiratuma mathiuruke guku marageria guthii gukora andu aria matarihaga magoti na riu tondu ni hingo mara graduate about 2 or so months ago na ira ntroragia KRA effect maratwira tugerie gwika survey by December tuone impact iria tukoretwo na andu acio iria mekurehe ya kuongerera andu aria marihaga igoti Joke njire Justin gitumi kimwe muonaga tukoragwo nakio gutire mundu wendaga kuriha igoti Maina na ni njui ugirwo mushara waku ri ni agwo wi wothe uthi ukerihira igoti no uremwo so gutire mundu urihaga igoti akiendaga na nikio ria kurengerwo gitingi-ini riruo tondu ni umenyaga nduri undu ungika no riu andu aria makoretwo mehithanitie matekuhota kuriha magoti ni aingi muno na nikio ithuĩ turoiga twagireire ku focus muno na kwararamia arihi igoti ungithie hari undu wa urigitani wa NHIF actually ona ndina nyamu ndiratumagirwo haria ni andu a pharmacy now igoti watho ucio turahitukiria ni guteithia muno na andu ni akenu no kiria Justin aroria ni uria mundu arikoragwo undu wa mbere constitution negiragia discrimination no uria turarihagera ari discriminative ati Maina yore hawo mushara wa 600 urarihanga 300 mundu ungi arathukuma 10,000 arariha the same kwaria ma as a percentage hau ni uramuhatiriria uguo mundu uri urathukuma mbeca nyingi ingi angihota kuriha tubeca tuingaingi na no menye andu aria makoragwo makihura uhoro ukora mundu tariu Justin oima na hathi guthii kunyua latte arihe 600 na no aranegena akiuga no anyita breakfast imwe kana ngiri no riu ri wamwira arihe 2,000 NHIF mweri no igwa riu ni cira but ungirora critically tondu na ona ithuĩ twi affected no turariha magoti mau ungirora critically iyo irageria kugeria ku balance na tuhote kugeria andu aria matari no hoti marigitwo gutari na matekugia ngarama nene muno Maina harambe iria twikaga riu ithuĩ cia thibitari o kiumia tugituraga kuria Kenyatta tugithie guthaithana andu aitu maremereirwo ni bill mehererio ikoragwo wira murito muno tariu he mundu witu wi haria makomboki turageria haria ka guthi ka dredu turageria kumwehereria ikinyite milioni 2 ona mungika harambe na mwiki atia mutikari ha bill riu ni gurie guthaithana
please twehererie ino no nona riu na tukihererio ni thirikari urahura on the other side no ko twina policy hotete gukorwo ati mundu ucio ni arathondekirwo ndanarihio kindu thirikari ni irarihire hau niho tungienda guthii tugeje sina mheshimiwa ri manifesto ya thirikari ni guthinia andu kana kumatogia tondu ungirora andu aria maratuikite targeted ni nginya orogie maundu maigoti ma thirikari ya Kenya Kwanza mundu uyu Justin arauga mwandike wira ri niwe wigiriwe murigo wothe akareherwo NSSF yatikinje kini 3 akareherwo NHIF riu ni 2.7 ni kwambia kuruta wira akareherwo 1.5 ya manyumba o mundu uyu tu mwandike tondu ni uranyiteka muno makiria na gukoneka atiriri bururi uyu ati mundu aiko mundu uri uhititie muno ni mundu uri mwandike wira tikuhitia na maino na ni udirikane ndio hau uguo kiria giothe kiroka kiha ni kirahutia it's unfortunate na tiwega ati mundu uri hota gukinyirika raithi ni mwandike na tondu ni njui ni mubuataga na andu anyu tuturaga nao kamiti ni mokaga ona ira tu othe maturaga ku ungithikiriria tukoretwo tukiuga consistently tiganai na mundu uyu mwandike ni tuthii tugacarie mundu uria urathukuma guku kuri andu mathukumaga urendia 50 muthenya mbeca nyingi muico wa mweri ndurihagwo na ndu ona thekagirira ndina taia njuragie ni yake ndukirihio na 20 kana 10 uthairire mundu ki mwarimu urarihwo 20,000 madangieherera kagoti he mundu urathukuma mbeca icio 20 o muthenya akathukuma riu icio ti kwendia riu profit yake so tukoiga atiriri kuri andu aingi mena guku nja mangihota kuria magoti manini na ona ndukamarihie ati magoti manene andu ni metikire kuga atiriri nie githomo kiria mwana wakwa thomaga he mundu urihaga nie bara ino ndiragerera he mundu thondekete thitima ino wa eno he mundu urihite uitikire ona ekuga atiriri ni undu wa andu aria magoka ri ona ni reke njike atia njikiririe na nikio andu acio turoiga atiriri twirire KRA andu acio matigatuike andu a guthii kuhara cia andu ku tari bara undu wa mbere thii muthomithie andu bata wa gwika bata wa kuriha igoti undu wa keri tukona tax education kuma thukuru nigetha mwana agikura kuma agithoma akamenya atiriri igoti ririhagwo niki tondu tungiaga kuriha igoti ri gutiri undu ungithie na mbere uguo turinegenaga no ithuĩ twakurire toy uhoro wa magoti we umenyaga ni kurihagwo igoti werwo andikwo mucara wa mbere ukero turi kuriha 30 cikingira bengi ukoria niki itana ingira 30 niho umenyagira uhoro wake wa magoti no kono wamberirie gutariria ati kuma tene wi munini ugithomithio nikionaga mabururi ma nanja uhoro wa ati andu matirihaga igoti ona gutiri mundu wiciragia na tungikinya hau ri no tukahota guthii na mbere no andu aria ingi maina andu aria ingi ni aria matarihaga magoti na just na tugikatia ni tondu andu aria ingi ni matarakinyirika na wandu aria marakinyirika riu ni maturirie maru riu ni guthaithana marathaithana ugi advice yaku ri tondu ona we one of the people aria mangiheana solutions cia bururi uyu ri ingikurwa riki kuri thirikari thino igitire kuri amweshima munyoro mheshimiwa naiga ni wega tukabundithagio uhoro wa taxes kuma turi anini nigetha tukarelate ona wakorwo wi patriotic no ungirora riria andu yake ari manjire guthiururuka nduka nyingire ugire ni tweheria pay bill ni tweheria till niki wende haga cash ni bia ciako riu no igwa andu matirenda kuriha igo that's a fundamental problem it is not a mental problem at thirikari president age travel ginya Munyoro uyu na ndi wa Kigumo ndirona role yake Kakamega eko na ni ahero fueli wedare na accommodation kira kindo nanyita from where I sit ni ndo Kigumo goria Munyoro ri nike athie gwika what is he going to help in Kakamega ate tondu ni afuata president tukona ati if at all few thirikari is deliberate about collecting taxes ne mabe maprovere ordinary Kenyan that measures yanyu ni irahuthika wega it doesn't make sense gari icio ciothe andu bakomage kirito andu meikarage na reke gwere bururi uyu witu thina rekora wi munene ni ati doing business with government kana gukorwo wi thirikari ni ho womokagira ati hau niho mabesha mari maingi kogo mukenya
ri ari karako gatiriri ni ndio ni tax na ni gukiruta taxes no ndathie thukuru mari makuga na next year ni ngongerera fees tondu irio ina goro mbeca ici tuheagwo ni thirikari cia ministry itiratoshea nake mheshimiwa ni agukai atuhe basari ya CDF na ndorete gitete yongererwo atuhe ya CDF ri no bado problem igakorwo atiriri kwina andu matare marathie thukuru if at all CDF no ni rari na impact ri tutingira hoya na ithe guku tuikirerie mundu school fees in short rĩrĩa kwĩna thĩna wa mbeca Maina nĩ kwendaga ona drastic measures tairiku aya magiuga atĩ ona CDF ĩno rĩrĩa kĩmbeca ici ci consolidate ikorwo kũrĩ ministry ĩno rĩrĩa tũkona mwana arorũra gũkũ ndarĩ na mbeca nĩ tũkanja kũmenya why is money nĩ kĩmbeca itarahũthĩka wega tondũ na ta MPs nĩ twafobĩti no CDF yatwĩkire a political tool ona wo ground here ndoreka just to be seen you're doing anything without impact koguo tuge a Kenya tiate matiendete kuriha taxes no ni mona mbeca ciao itirahuthika uria ciagirire na nikama raugire ma pay bill mau na njuge atiriri solution are they not selfish ni tondu riri urarihagwo na till urarihagwo hindi thirikari irenda widen the base the tax base no habia no hakomerera then gukonekana nginya a Kenyans ta matare patriotic. They are very patriotic ona thina ria wekuori money is not circulating. Mundu ucio na wamke moria till yaku ri last year kana 2 years ago till no per day how much were you making? Riu na raiga atiriri gutiri ona biashara riu mucoke muke kundinio turia tunini turaigira you know ona Maina mundu mwandike every lucky tondu whether ni muredaikia whether ni murendiria adverts kana airtime kana ki Maina you are assured of your salary no mundu wa every day ri umuthi una mundu ni agwikara igati gai hwaini dinendia 500 maria nyendagia riu okorwo wendirie matatu ri na ni moke hari roka gugubuatirira ri ugokiciria atiri nyere Kenya behithe tubeca twakwa so I think the solution goes back Kenya ndiri na thira wa revenue collection na Kenya tete matiendete gu support thirikari yao no Kenya ni maraiga mutiraikara maisha mau mothe ni muraiga ate dilapidated economy no mwakire atia mwa inheritire abayo nenyu mwenyihie cut your spending tigai ma travels mautigai maundu mau mothe onaithe tuone ni murahuthira besa on the right things with the priorities. Mwashimiwa from where you sit na thini wa committee thini wa finance ni tui fururi uyu kuri andu aria mari ha magoti na ni tui fururi uyu kuri andu mataturite marihite magoti ona tugithia thini wa crowd totaru na andu aringi megukuru mweshimiwa ni turamenya ni kama una Njoroge turamenya ni wa Hajiku na wa Hito ni andu ruthiumi ru turaria horo wanu nituramenya thini wa fururi uyu tutikwanirira tana ha isiri gutiri magoti mari hago na gutiri pay bill icio na ndigari uguo kuri hago ni cash then na ni muraikara na andu aya thiri ona itonga ici ratuheria guku Nairobi na no irari andu Murang'a na riu ni tuhitikitu kwate kwori urore tari method iri kwa gukorwo kiotheka nigetha tukinyire nginya andu aya marari honeka tari andu aya mendagia na guku iciri ndugethi kuna ona mpesa gutiri withdraw Maina number 1 ni by the Justina ni amakia muno ni kuga CDF ndiri wira irutaga na Justina ni ukwenda uthie gicagi urore kindu ta impact ya basari ucoke uthie cukuru wetagwo Gatumbi urore ura irathi hana kungiaga CDF cukuru tari gutiri kirathi giakagwo ni thirikari no thiuruke bururi uyu ukiroraga projects wambe tweherie siasa iria ciakitwo ni CDF in fact wira uria wonekaga ground thaici no wira wa CDF tondu ni uthia ugakora cukuru yakitwo tariu thukuru iria turathie gwaka ithui njiraga andu ni ndakorire kigumo ni kuri irathi citagwo mai kuu thi kuria na ndanakwira uguo icio ni turathie gwikira floor ti ati turathie gwikira ni undu waci gutiri mwana wagire uko agithie kuu na mai akuite na kabuyu athie agaite kirathi mwaka wa 2023 it's wrong na twaga gwika uguo tungiuga mbeca icio cicokio handu ha ministry ona riu ministry ni koragwo na mbeca cia development na ni hinya muno thiuga cio ni umenye marakire tondu no mbeca icio cia CDF impact ikoragwo iguru muno kindu gitagwo basari na nie ni kindu huranagira tondu githomo ni ngumitie muno mwana ukoraga mwana ingatitwo ni ciringi 2000 mwana muci Justina eterera thirikari gathiuruka bururi uyu ikiroraga ciana iria cie muci kahinda kau gatigakinya so twambe twitikanirie gwi siasa no ni kuri wira na wira wa CDF ni wira wonekaga no ngiruta wira ucio wega
nĩ ũgũteithia community na tondũ ndũgũtũra hau heritage yaku no ikonekaga yehera ta rĩu mheshimiwa Jamlek nĩ akire thukuru ĩtagwo Kĩgumo Girls tũtiarĩ thukuru ya airĩtu ya maana Kĩgumo na rĩu thukuru ũcio rũgamĩte hau arĩa akĩrere cukuru wa bata mũno ndũngiuga atĩ that project was political tondũ rĩu ndakĩrĩ gĩtĩ-inĩ but ciana no irathoma so let's agree kwĩ maũndũ mangĩ twagĩrĩire kũruta kĩũria kĩu wanjũria ũhoro wa finance na ndinanyita wega gĩkĩ tũrari ũhoro wĩgiĩ why the tax base tondũ ta rĩu Eastleigh rĩ KRA mathire magĩikara na Eastleigh business community na nĩkĩo ndĩramwĩra maũndũ marĩa marekwo nĩ thirikari deliberate maikara nao rĩ makĩrwo tũtigũka gũkũ twambie kũmũburusha na gwĩka atĩa inyuĩ nĩ mũikare ta community ithuĩ twĩrane tũtirehaga igoti tũrehe andũ aitũ magerie kũ value mamwĩre no wĩra ũkorwo ũkĩreha igoti rĩigana ũna na by the way that went very well nikio taiguĩte atĩ gwĩ kũndũ KRA mathiĩte makona mbara Justina aroiga atĩrĩrĩ nĩ tũ tax base KRA athiĩ gũkora andũ arĩa matararĩha igoti Justina akoiga atĩrĩrĩ andũ acio matiagire kũrĩha igoti rĩu rĩ haitũ heganiha tondũ mũndũ ũyũ wathiĩ oiga rĩu ndũgacoke kũndĩha na pay bill nĩ tondũ effect ya kũrĩha igoti rĩ ndaramĩona we oratha gĩtũmi hasa ndarakĩona na nĩkĩo ngugĩte mbere atĩrĩrĩ nĩ twagĩrĩire gũthiĩ gũthomithia andũ aitũ bata wa kũrĩha magoti tondũ ona mũrĩmi wa kahũa nĩ arengagwo mbia mũrĩmi wa macani nĩ arengagwo mbia na we tarĩu we ũtarĩ mamu wanyu gĩcagi atĩ ararĩhirwo 30,000 kana 5 nĩ mwaka mũgima no nĩ mũrenge magoti no we 30,000 ũrathũkũma o mũthenya no ndũrarĩha igoti ona ndururu hau he handũ hatarathiĩ wega so ingiuga atĩrĩrĩ KRA na nĩkĩo tũramerire makona friendly face ũthiũ ũtarĩ wa mbara nĩgetha ona mũgĩthiĩ kwaria na andũ mũrathiĩ kũmera wega atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũramenya ona kone na maheanire tax amnesty ũriganĩre kinya June 2024 nĩguo ga expire ithuĩ tũrenda atĩrĩrĩ ona ko ndũkoretwo ũkĩrĩha igoti rĩ rĩu tũrĩkanĩre atĩrĩrĩ kuma rĩu rĩ ũrĩrĩhaga igoti rĩhuana atĩa o mũndũ agerie gũikĩrĩria Nairobi ĩno andũ othe mangĩhota gũikĩrĩria kanyamũ kanini andũ arĩa aingĩ gũkũ nĩ arĩa matarĩ andĩke mangĩhota gũikĩrĩria nĩ ũkuona impact but that no nginya ko gĩthomo kĩrathio na andũ mathomithio kahora na andũ nao metĩkĩre tondũ bũrũri ũyũ maina nĩ witũ ithuothe yes rĩrĩa twatũgĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria ndagĩka itarĩ kũraihu na no tũgũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ then widen the tax base ũhoro wĩgiĩ uruti kana environment rĩa wonjoria nayo rĩhana atĩa nĩgetha tũtigakorwo ningĩ nĩ tũramake rĩera rĩrĩ korĩ favorable kũrĩ mwonjoria ũyũ tũrakora nĩgetha atũhe mbeca ũhoro wĩgiĩ gũtuĩka net importers nĩ atĩa tũreka to address that ũhoro wĩgiĩ industrialization nĩ kũrĩ na anything that we are thinking about very soon nĩ kũgĩa na maciaro okay koguo tũikĩrie tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩgĩtiri handereti ũmũthorari ũhoro wĩgiĩ mbeca na mũtũrĩre ndũgathiĩ kũraihu Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku wehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB.
It's the Premier League, all on DSTV. All the goals, clashes and moments. All of Rashford, Salah and Saka. All in the language of your choice. All in HD. Available on all these bouquets to choose from on all these devices. Dial *43# or download my DSTV app to get a DSTV HD decoder with 1 month of family for just 2,999 Kenya shillings. It's the Premier League on DSTV. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuro ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gukugiria maithori kiria gikurituheire tukahota gukwaura murigo wa thina ona wa meciria ni gucokia ngatho na njuge Ngai amarathime niguo kogwatha o muthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia utuku mutheki Ngeiguka wa Nairobi agakunengereria kiande giake ukaririra ho ayo ndona kugia nyumba yakwa urukaiga aje kiro ruruke hingo niko gitigarite niguo kogwatha na Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Kwanyu murairi atia turaithie thayo gutire wasiwasi gwito turaire tukigwa mbuna ku barabara niki kimuhinyereirie muno na kihonia giake oniki atu ni okinyira 200 kwe kundu kumomboriro marendia cia ene kuo andiki aitu marishe baituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono guku metini kuma guku kaunti ya Nyeri urinyitanagira nanie Wahu wa Ngugi na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga ni wainaina wa kiarie turikoragwo tukinyitana nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu o nginyagia wa Gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika turarimwo ni kurima ni tondu wa fertilizer tafarira-ini ya Durumeni matura-ini thaa 6 cia muthenya nginyagia thaa 7 o kiumia niguo gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Oh yes, thank you. Gatho cemanya nĩ twagicokereria tũrathiĩ na mbere na gũgĩteretanga na gũgĩcira na tugaga nĩ kwenda no tigũgĩtua cira. Na tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ harĩa tũikarĩte ũhoro wĩgiĩ kĩmbeca, ũhoro wĩgiĩ ciringi. Atĩ rĩu tene tũgĩkũra, tene na titene mũno rĩ. Rĩu ndahota kuogwa njĩra ndora maigwe tarĩ tene ningĩ meci ndĩ mũkũrũ. O rĩu mũthenya ũngĩ nĩ tũragũraga kanyamũ getagwo kabungo. Mweci wenu kaga kabungo. Kabungo rĩ nĩ kamũthuguti karĩho kani. Twakaguraga na ndururu just the other day you know titene teni re no na giteni ni itia teni ni tugurite na teni thaisi turari horo yesiringi umikoraga thi ndungimirogota ni yagite vali riu ri turoranie ni kana ni no gute turate kana you know kana hena hope na nikio turathira mbere ukiania thino wa direct no Justina kana hena hope na tukari horo igie you know jira kuruta biashara maundu maikarite atia kuguro na itigera gutwaliria ni tonde kwana no tugwetua cira ndona mundu gwetwo kama ukanyi mitambo-ine muno makiria ni tugitirithanĩtie wega muno makiria ria wa Mbũia kuria mwena wa Naivasha
yaja ati mamu ni shabiki woma etagwo Pastor Anna. Thank you muno makiria ni turacokia ngatho ni tondu gukorwo tukire hamwe na inywe ni tondu njira mundu umwe gwiraga ethiagirwo gutuka nyungu Thomas. Thank you muno makiria ni tondu wa mawani maku na mundu gwetwo Cira Uhuru Market Charles wa thava oringi ngatho cia mwanya. Ndina ciringi 100 na iria tugukorwo tukinegerana thiini wa ikere karire kwitukira pesa paybill number tengera thimu-ini yaku paybill number wikire 155571 akautire mwarega kiugo Kameme 29 nigetha wihotanire ciringi 100 paybill number 155571 akautire mwarega kiugo Kameme wikire ciringi 29 na nigetha ukorwo wina kanya ga kwihotanira ciringi 100 tugithie na mbere na adereti. Thank you muno makiria na Ciro ajitire professor he shabiki witagwo Ciro Kuba Seeds and the professor watching you well. Thank you muno makiria Ciro Kuba Seeds ko barana ibasha ngetheria muno cio. Justina uhoro wigie turari uhoro wigie uria tuthiete ni tondu no nginya turi ha tumite nigetha tuyuria rucio rugakorwo hana atia na turoko uhoro wigie riera ria wonjoria rihana atia tukiwa tukoya magoti ni tondu otugo ndirarikania muheshimiwa ni ati just the other day tondu tari ona giwa the other day ri ndari uhoro wigie miaka 20 mihituku 2025 hau uguo 10 ni narutaga wira gathumuni ni kararutaga wira no tha ici ri tutingiakwa hoka toigwa $1 iroreta 160 tugithii kwa igoti riri turoya ri value abie hana atia sukari nduragurika maguta matiragurika koguo ona profit margin igakorwo nithi na mbeca citire na value at all then ni toiru kwamba kurura uhoro bigie riera ria wonjoria mbere ya twiciritie uhoro bigie uria tukwa magoti na nyabe juge ni twagiriro kurora because taxes yoka na production, salary increase yoka na production. Ona dwa FKE ni mugaga tirira ya Federation of Kenyan Employers makoga nema ni murakenda turihe mbeca ici ciothe ona atuoli ni yoka gagate andu mongerero this percentage no production niyo iko ya go sustain salary increase kogo the environment ni aberoro ate andu aka karia etagwo ate Kariobangi Light Industries todo no ojoriari matiye gutwira atiriri kiari hau Subaru iria cetagwo cia Mambaru agao riu nigetha ma minimize cost of production mareka ate mathondeka tucohi tu fake andu makanywa indo njuru nuona ri ona mathiete into faking stuff so niegeuga ni twambe tuikare thi thirikari ni iki uria kivakikaga round table na private sector you get unaone mari ideas ciao ni uria maybe mationaga uria mangira thirikari mamere atire ithwe oni witu because are the ones in business to turona mugi collect more revenue mugi ko no na njira mheshimiwa ati unakorwo nie ndire thirikari ni kana nie ndire part of shareholder and onire weekend mae na AGM ya after 1 year ni tuge atiriri kwena mwehoko ni athitenyire ni itakere shareholder iyo yari ya shareholder AGM yao no juge atiriri David Ndi niwe chief economic advisor na araugire twi ICU na Kenya maramwira atiri ni sakazimiria ciakuwe but are you sick kana we serious weri arakira ni no makiuga ati ni sakabzim no nake mukenya uri ongi arikara kugatiriri mundu uyu either arageria kwira mdosi wake ni tugerega kana mnya we ni expertise ageria kwira maybe mdosi ri mdosi ndarathikiriria akakiuga okay atwirere guku nje ithu andu ta Justina mona ai matinde makiuga ati David ndindaregire tu ICU koguo angikorwo ria we thiini ni arona gutire mwihoko ri ni ndi gukunjari ndikwenda kutinda ngihenio ati kwina mwihoko actually Justina turi hau uguo na comment ya mundu wetwo David D akoria atiriri ni rona maruta mekwagira akuga nita kuria mundu ya ICU kana ni kuhona you know it is like gutiragira ni gwarakwira in short then ona tukio tukwa magoti ri kundu gutaragira ri tukumoya turute ku tweke atia nani ngikogwo tukue ni itingire gwaratwiraga just die and miario teyo na nie nyabe juge nyona ngirora president ni very good politician no aga president had delivery either dead agakwirwo ni ngirora because David D has no reason gukora gitwandikira Twitter ine kana X gutwira ugo ni kuri koro ni maragia na mdosi wake makerewana njira mheshimiwa atiri nema ni turenda ko hidden tax base no mukenya uyu ri turore article 43 yugete education food water and sanitation indo icio umothe ordinary Kenyan kuria tuikaraga
ni uburaga mai tari unit rathi 1 unit 150 niki cost of production arege thitime iguru kana maguta me iguru ukirora irio ina goro ukirora education kwena andu angi mweshima ni akiuga ni aheanaga basari no kwena andu aria aingi ciana ciao private schools na ririkana ni kurokire mfumo uyu wa JSS mwarimu uragire gufundithia JSS ti mwarimu wa primary ayo kore mwarimu wa secondary private schools ona cio ici ciguku cokire go supplement to public schools ti nyingiri na makaigate school fees no moraturi hari tutikuhota kwa afford mwarimu wa secondary wa gikiro kiu kia JSS riu ri either tuongerere school fees riu anduri aingi nyingi marutete ciana ciao igathi igekero private public schools riu nayo overload hari mwarimu no igukorwo iri iguru so mundu uyu urarega kuriha taxes arayoria atiriri ni ndirakiriha taxes ye no na maundu maya mothe matiko 43 I pay for myself private sector ni thondekagira koguo thirikari in short ni menye no mwaka approve mu Kenya that besha ici cia nyuturoya this is the impact tondu akenya ingi ma benefit agara private sector Mweshimiwa kurigana andu atugiuga aria athomu muno thirikari ni aria mahetwo iteithia nene muno thirikari ni ri mariga tu ICU na the spending ya thirikari ironeka yurokia na ona tukiuga horo igie guthondeka na kwaide the tax base nitaguthukia turathukia maundu na thirikari gukorwo kioneka muno tari uko promise tari actually we no fataliza tugiwa to derivative so far we are on other is no promise to na bera promise that is the president now na ono horo igie industrialization agikorwo kwina riera ria kuruta wira kuri andu mena iganda tiriega ni hathara marathi ni andu marafuta wira tukiuga atia ni turoka na njira ya kurehe industrialization ngetha tutige net importers whereas onaria meku makambuni maria meku ri ni andu marainukia muci okay ne kajuge ungirora tariu maina guku turi town ino riria biashara ciambiriirie guthuka ti over the last 1 year na riria andu mambirie kuhinga biashara na guku River Road na kuria kungi ugu environment ya biashara ikoretwe tari njega na nikio ngurire undu uria uguteithia muno ni gukorwo na mawatho mararorerera mundu wa biashara mawatho marageria guteithia na niho tax policy iroka nigetha magoti muno na maria magiro ku review tax policy no na magoti ma icio kwe magoti maige muno tuguthi to review it that I can tell you it's already happening no environment ikoretwo njuru generally na yathukire kuma covid tondu covid ni yatumire onani ndari muhuri biashara munene guku eni ni yatumire andu aingi muno maremwo ni kuruta wira tondu covid ni ya disrupt biashara na riu ni hingo turageria kurikava o tugithiago kahora effects icio cia covid itri ciehera so iyo ni environment thirikari nayo haria itemire yayo ni ku make sure ciringi ria yonganio ni yahuthira uria kwagiriire na hau ithuĩ tutiendaga gutigirira kuga ati mbeca iria cionganio ni ciathie kuruta wira uria wagiriire tondu twaga gwika uguo ithuĩ tugukorwo na mbara nene muno na ithuĩ tutigienda gukorwo na mbara tondu ni tweririe andu aitu maundu maingi maria twagiriire kumekira so ndikwenda kwaria uhoro wa ati tondu kuga ati thirikari ndireka maundu policies ciekirwo onawe ungienda gucenjia muturire waku nducenjagia oro rimwe ugaga riu ningutiga guthie kuria ranji ya 10,000 riu ndiriaga 2 ningutiga guthie gwika ABCD ugathie ucenjetie maundu kahora ni ta mwaka wambiriria mwako ndwakaga no karika no oihiga o muthenya ni ndirioneka nikio ndoiga maundu maria tuthiete tugikaga tari ma special economic zones ningwenda kugweta muno Moses ni arathiurukite muno CS wa trade akeria kuhingura na ta kuria gwitu Murang'a twari na issues tondu twendaga mugunda tuheo ni governor kuria uria hairwa Del Monte aheane mugunda nigetha yakwo na ni etikirite tungiakirwo special economic zone ni kuga ni gukugia andu mekuhingura iganda ku na tungihota tariu gwitu ni kuhingura iganda cia agriculture twi makorofia maingi muno twi makandamia twiki so maundu mau ri nimo makuhota guteithia tondu tariu ngirora andu aria ma exportaga indo icio muno ni company private number 3 ino ya private schools na thirikari iyo issue ni issue fundamental tondu ideally wagirire gukorwo ati thukuru public ni njega gukira thukuru private
thibitarĩ public yagĩrĩire gũkorwo ĩnjega gũkĩra na nĩkĩo ndũroiga atĩrĩrĩ andũ mangĩtĩkĩra kũrĩha magoti mamenye gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga andũ metĩkĩre kũrĩha magoti rĩ mũrĩhaga magoti nĩgetha thirikari ĩige maica manyu mega nĩgetha tarĩu tũrekĩra thitima twĩkĩraga thitima gacigo nĩkĩ tondũ ũheagwo tũbeca tũnini nĩ thirikari so tũngĩhota gwĩkĩra thitima bũrũri mũgima ũguo nĩguo wagĩrĩirwo na nĩguo kwagĩrĩire bara ingĩakwo bũrũri mũgima ũguo nĩguo kwagĩrĩire no itigakwo angĩkorwo he mũndũ ũroiga niĩ ndikũrĩha igoti niĩ na niĩ ndikũrĩha nĩ tũromahĩra nĩ discussion igĩra tũthiĩ na mbere nayo nĩ tondũ nĩ iratũhutia mũno makĩria na no ngwenda tũrore cost of living ũrĩa kwadresswo committee nĩ ĩraheana recommendations yao no tondũ wa mahinda tũkũranĩria mũthenya ũngĩ tuge ũhoro Justina niĩ njuge thirikari nĩ motivate Kenya kũrĩha taxes by spending mbeca wega na njuge cartels ici nĩ cionania nĩo mena bũrũri angĩkorwo DP nĩ araigire nĩ aremwo nĩ cartels cia coffee agathĩgete ũguo tigai gwĩkũigĩrĩra andũ na Justina nĩ enda kũhũra thirikari mũno actually reke ngwĩre na tondũ nĩ wagweta tawa nĩ maremete cartels thitima nĩ watho they have contracts icio nĩ kandarathi kahũa thirikari nĩ yatũhire bilioni 4 tũrarĩ na bilioni 2 twĩ na bilioni 6 na ĩroiga nĩ kũgũra kilo ya kahũa igana matinie kĩbaũ itigio mũrĩmi arĩhwo ciringi 80 hau niho tũrĩ cartels cia kahũa nĩ deep nĩ ta mũgumo no cirĩthira tondũ thirikari nĩ ndaugĩra nĩ kana ngĩhoya thirikari yambe tũhe mbeca nĩgetha tũgũrĩre arĩmi kahũa parchment coffee tondũ kararĩ factory na nĩ njũĩ rĩu nĩ mambĩrĩirie kũgũra but kaũndũ kau nĩ in fact yo nĩ ngerekano njega ndũngĩnina cartel ya kahũa na mũthenya ũmwe o mũthenya ũkarenga kamũri kamwe rũciũ ũkarenga kangĩ na mũgumo ũcio no ũkagwa na wikare mũno ũrĩa ũtagũkũgwĩra wikare mũno ũrĩa ũtagũkũgwĩra tondũ waigara harĩ ũkũgwĩrwo ti wega rĩu rĩ maina tondũ nĩ njũĩ nĩ kũhinga ũrahinga njĩre andũ a Kĩhumo tũgũthiĩ kũu nĩ tũraheana ceki rĩu cia construction ya irathi tũrathiĩ kũrĩa Thamara Gĩkĩgie bara nĩ twakĩte nĩ mweke ĩrĩa ta iratĩ ihiga nderwo nĩ andũ a boda nĩ makenete mũno na kũrĩa Boro rũgongo kahuho tũthiĩte twakĩte twĩkĩrĩte maram no bara ĩrĩa iratũgia mũno ĩrarĩ ya Mau ĩrĩa ya Karinga Ikombe Mau lot 2 na nĩ tũrathire tũraria na Kenha twarĩ na mũcemanio na magĩtĩkĩra gũka kwamba kũgrade nĩgetha ona kũngiũra bara weke kĩhĩtũka na ndĩronire marathire site ũguo njũria andũ a Karinga nĩ koretwo ngĩmarĩrĩra mũno mena thĩna mũingĩ mũno tũrĩ hamwe na Ngai no aratũtindĩka koguo nyume mavoko njoke Kĩhumo uka na ndũgetigĩrwo nino ndĩkura Nĩgĩ ndacokia ngatho no tũgũthiĩ na mbere gũcira nĩ wega thiĩ na wega na tigona gĩtĩgiria tuonane tumana mweshimiwa kama Munyoro kuma kule mwena wa Kĩgumo tumana Justina wa Maĩ na nĩ twakorwo tũgĩgĩcira merĩ matatũ megemainie na ũrĩa bũrũri ũgĩrĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na no twakĩigua itemi ritũ o mũndũ anyite itemi rĩake na nĩgetha harĩa ha thirikari na thirikari ĩnyite itemi rĩayo tũtigĩrĩre atĩ nĩ twagacĩrithia ũtonga witũ nĩ tondũ o mũndũ nĩ akorio nĩ atiekire tarĩ mweshimiwa aratoka moritho wa mĩaka 5 harĩa magakorwo matũtigĩte nĩ atia mekire na ũguo no wega tũnyitanĩre ithuothe tondũ bũrũri-inĩ witũ na tũtiethama harĩa hathũka tũkoiga nĩ ti hega na mbeca kahũa nĩ irĩhangwo na ihenya mweshimiwa tondũ uga nĩ cioka tondũ mĩhuko ti mĩega no sisi mara wangeria korwo akĩerera mwara tũtarebe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ nĩ kairĩ tũgakũrĩa mwena wa Kiambu andũ a Kiambu bana sifiwe tũikĩrie na nĩo erere mwaro tũthiĩ na mbere na gwaka bũrũri